no acenjio ministry nĩ waheo ICT no niĩ ngũheaga interior Ũcio nĩ no ũtuĩke matiangi. Andũ makorwo monete ũyũ haha kekĩrwo gũkũ thĩinĩ wa interior. Ũcio ũngĩ akauga good morning, a very wonderful panel this morning, very sober minded. We are loving the discussion. Ann Njau, asanti sana. Ũratwĩrora wĩ satellite. Ũcio ũngĩ nake atwĩra kuma Mũmbatha makauga geithĩkai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũtũrehera ageni ta aya. Kandĩka in brackets marehage kaingĩ nĩtũkũgeria ũrĩa tũngĩhota. Acoka akauga please, even as we discuss Gachagua's case, what exactly does he want? Nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩrorio. Cira wake wanjĩrĩirie mũthenya wa Monday, na cira ũcio ũngĩrathire thikũ ithatũ, tiga nĩ ũrĩa rĩu ira na iyo kurakire na JSC nĩ ĩraikaraga, na JSC of course no nginya tũngĩragĩthire kũ, tondũ ũmwe wa acirithania arĩa maraikara bench ya the 3 judge bench ya gũthikĩrĩria cira wa former deputy president ararĩ thĩinĩ wa sitting iyo ya JSC, koguo matingĩrahotire gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Koguo cira ũcio ũgathiĩ na mbere mweri 7 na mweri 8, na ĩgĩtongorio nĩ mũndũ gwĩtwo senior counsel Paul Mwite. Nĩ erire igoti that ona angĩkorwo nĩ mara challenge ũrĩa arutirwo, in fact augire atĩ speed ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ Gachagua arutirwo nayo ya confusire nginya arĩa mothire kũrio mawoni mao, no akauga we ndarenda gũcokio gĩtĩ-inĩ. Reke twanjĩrie nayo wakiri, tũgereire ngĩrĩrĩba-inĩ to no ciro active. Nĩkĩ haswa mũthuri ti Gachagua arenda? Na andũ aingĩ mareciragia cira nĩ wagĩthirire kana cira ũgatwarwo. Bata wa gũkorwo cira ũgĩthikĩrĩrio na ruo nginya rĩu nĩ ũrĩkũ? Bwana Njenga nĩ wega kwanjĩrĩria oro harĩa tũigĩte acirithagio, ona mũndũ wa kawaida ũrĩa tũgũkiugĩte ordinary reasonable man nĩ onire cira ũcio nĩ ũrateng'erio na njĩra ĩtarĩ, na njĩra ĩtagĩrĩire na ĩtarĩ ya kawaida, na kumoro hau ũkona yarĩ political witch hunting, tondũ nĩ ũkuona ũrĩa yateng'eririo kuma kũrĩa National Assembly, kĩrehwo Senate, na mĩario ĩrĩa yaragio kũrĩa thĩinĩ wa mbunge, tondũ ũngĩthiĩ ũndũ ũmwe nĩ atĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũ-debate-wo nĩ andũ. Wonaga andũ mararia political statements, statement nginya thĩinĩ wa Senate, nginya thĩinĩ wa mbunge ũkaigua makiuga aneka ekire, ona matarĩ mararora thitango ĩrĩa thĩinĩ wa kĩ, ũkona nĩ ũndũ warĩ mũbange atĩ Gachagua no nginya akĩehere na atuĩke impeached. No rĩu haha tũrĩ thĩinĩ wa igoti nĩ atĩrĩrĩ, so far Gachagua nĩ impeached na impeachment thĩinĩ wa watho nĩ kĩndũ kĩritũ mũno. No ta harĩa Bwana Njenga ingĩgũtwara igoti-inĩ ũndikĩrwo bankrupt, ingĩkũndikĩra bankrupt nĩ kuga nĩ ta wakua, tondũ nĩ watuĩka disabled in so many ways. Ndũngĩgũra kĩndũ, ndũngĩendia kĩndũ, ndũngĩgĩa kĩna, watuĩka ta mũndũ tu o kĩbigo tu gĩa gũthiĩ ndũngĩtherema, wekwo kĩndũ gĩgwĩtwo bankruptcy proceedings ciakĩhĩtũkio. Na impeachment thĩinĩ wa politics, kĩrĩa gĩatũmaga iheo nĩ getha atongoria maheo adabu. Mũndũ akorwo nĩ ahĩtĩria mũingĩ generally, gross misconduct generally kũhĩtĩria mũingĩ, ti kũhĩtĩria mũndũ generally, nĩ kũhĩtĩria kĩ? Nĩ kũhĩtĩria mũingĩ. Koguo yarehetwo nĩ getha atongoria makaheagwo adabu, tondũ magatigaga gũtuĩka rogue readers, mũndũ no ũrĩa arenda gwĩka. No rĩu kama kawaida ta Kenyans tũmĩhũthagĩra tarĩ weapon ya gũkũhũra. Njenga warega kũhĩtũkĩria kabajeti gakwa akwa DMCA gakũthirĩte na gũkũ-impeach, nĩ gũgwĩka atĩa? No nĩwona ũcio tiguo muoroto wa impeachment. Impeachment yarĩ governor akwa nĩ ahĩtĩtie general, gross misconduct, ti kũhĩtĩria mũndũ genuinely. No rĩu mũndũ MC aroka kuga ndagwĩtirie kabarabara kana mana muonjitĩre, kana ngĩgwĩtia allowance ngĩkũheaga thabarĩ ũnjĩtĩkĩrie thiĩ UK ngagĩa na ka allowance ũkĩngiria nĩ ũkũnyona.
riu kau ni iyo ituikite thimbo ya kuhura ki na noguo ukuona the national level Gachagua no wa mbere thimbo gwikate thimbo kuhuthirwo na impeachment ni very serious ti kindu ati o uguo ti thitango tari ngikwira undihe faini tondu warikia kuriha faini no wacokorwo hari urari riu ino ni kuga atiri ndungirugama ndungiheo giti watuika disabled politically even in the public figure no kwaria tu uri aragia no ndungikate ndungite beyond that ndungituo leader uteithia andu koguo undu uria munene arenda gwika ni ku iyo yeherio nigetha ahote kurugama tondu ingituike iri oho ndari giti ona kimwe angikirugama kana ni gia kiama nginya gia DCP iyo kana ni yaki ndari handu angirugama na koguo riu ni disabled so far koguo iyo igakorwo a very big achievement ingikwacwo ni igoti ingiherio ni igoti ya keri ni urakiona ni arakiona aheo mbeca iria angikonia gwikete angianaga akoni ni akorwo gitiini no ino ingi ari na ya mbere ni ya kuga ati acokio gitiini iyo ndingiruta wira ni wega riari ihoya rieto ria kirio ihenya no riu so far riu ni hitukane ni mahinda na igoti ritiri hindi rihitukagia order in vain ati riu njenga ni ndagucokeria mugunda no mugunda hati no mugunda hatiri koguo iyo ona ta gutinda akiuria igoti no riuge ni hitukane ki ni hitukane ni spent iyo ni already tumitana na kiwakiri ni spent ni horo mwikite ate ni horo muhithuku koguo riu maundu maria arahuthira ni mau na impeachment yeherio na hihi akiheo allowances no the key point ni atiriri ehererio impeachment iyo niyo imukripulite so far icokire ri Kimani ria impeachment yes ni icoki nene na ni icoki gwiciria arahurana nario Mheshimiwa Rigathi gutigirira ni rieherio how fast should this be well twambe tuge atiriri ingioerera haria wakiri atiga impeachment by the way it is not a legal issue impeachment tu watho impeachment is tumetaga it's a political product backed by with a legal cover no na riu gikombe gikiri ungigikava na karatathi ta gift ri watho ukoragwo wa gukava na nikio judge matu okorora impeachment cases na nikio impeachment by the way for starters ni function ya legislature watho wa Kenya ni ugayanitie thirikari honge ithatu executive judiciary na legislature o imwe kaheo hinya wayo alafu igacoka ikaheo independence ona cina interdependence ati o imwe ni ikaritie ona ngoro ni irutaga wira ci hamwe impeachment ni function ya legislature na nikio yakinya senate iheagwo hinya wa igoti tando yagirirwo kurikira senate iheagwo hinya wa igoti igetwo quasi judicial igatuika igoti ta tribunal kana ta inquest no ria inquest ikagwo igatuika ne ta igoti ria ikarathi senate ikoragwo hetwo hinya uriko na nikio in the senate ni utwaraga mawakiri maku makangiu no kaheo time ya guthikiririo tando igoti-ini igoti tando yagirirwo guthirira ha no tando ni tuwi politicians ni mari kindu gitagwo bad manners ona maikarite ta igoti ni riri tutingiuga na githungu tugaga they do not have the unprejudiced mind of a judge jaji agirirwo gukorwo na meciria matari na prejudice ati uyu ni Mugikuyu uyu ni Mukabira macio ni meciria ma muteti ti ma jaji in the eyes of a judge we are all innocent until mukurehi igoti auge approve judge we guilt. Now threshold ya criminal cases ikoragwo beyond reasonable doubt, strict threshold tutingigutuira crime tuteheretie doubt ciothe especially capital offense ni undu wa punishment iria tugukuheri tutingigutuira tuteheretie doubt ciothe ate ni wekire atia na nikio iguaga wakiri makiuria mada wipo ni eko mwiri wiku na motive wiku niguo ingire ki mada icio ithatu ciaga ri
jaji nĩ mwamwĩkĩra doubt na nĩkĩo reducer gwĩkanjia gwĩtwo second degree manslaughter nĩ ũndũ wa doubt level. Tuoka civil cases rĩ tugaga balance of probabilities. Nĩ uwezekano ũrĩkũ nĩwe wĩkire ũguo tondũ the punishment is so low. Tuoka impeachment is not a crime. Ti ihĩtia wĩkĩte nĩguo wa impeachwo. Impeachment nĩ kuga ndũkinyĩtie ithimi iria ciagĩrĩirwo kana ikĩro iria ciagĩrĩirwo gũkinyio nĩ mũndũ wĩikarĩire obici ĩyo yaku. Ndũrĩ mahĩtia wĩkĩte ona hanini, no twagũthima ndũkinyĩtie ikĩro iria ciagĩrĩire cia mũndũ gũikarĩra obici yao. Threshold yayo ĩkoragwo very simple. Twĩna reasons na nĩkĩo igoti riugaga na nĩkĩo katiba ĩheanĩte maũndũ matatũ. One, gross violation. Gross nĩ atĩ nĩ unĩte katiba na njĩra nene mũno. Wa kerĩ, serious reasons to believe. Twĩna itũmi njiganu cia gwĩciria nĩ wĩkĩte mahĩtia. Wa gatatũ nĩ gross misconduct. Nĩ wĩkuĩte na njĩra ĩnyararithĩtie obici yaku na njĩra nene mũno. Gross misconduct. Hatirĩ mahĩtia wĩkĩte by the way. Na tũtirakũingata nĩ gwĩka mahĩtia, no twakorwo ndũkinyĩtie kĩ? Threshold yayo ĩkoragwo, do we have serious reasons to believe mũndũ ũyũ ndakinyĩtie ikĩro cia mũtongoria wa level yake. Tũgacoka tũgatigĩrĩra ateti matikũingataga nĩ ũndũ wĩ mũru, makũingataga tondũ ndwagĩrĩire. Kwaga kwagĩrĩra nĩo matigĩirwo nĩ watho ma-define, but watho ũgoka ũkauga atĩrĩrĩ, threshold, na nĩkĩo jaji ciugo iria megũkorwo makĩhũthĩra nĩ ciugo igĩrĩ. Threshold, processes, not reasons. Nĩ mwaheanire itũmi cianyu, well, icio tũtirĩ na thĩna nacio. Nĩ ikinyĩtie reasons, does it amount to serious reasons to believe? Mũngiuga twĩna itũmi cia gwĩciria Gachagua nĩ aunire watho, wa kuna kũu kwa watho nĩ gross. Rĩu jaji ekũdefine kiugo gross kana nĩ gĩakinyĩire harĩ itũmi ici mohea. Number 2, nĩ ekũrora wa they serious reasons. Yes, nĩ harĩ itũmi wa nĩ ciakinyirie threshold ya kiugo serious. Number 3, process. Wambe ũmenye katiba nĩ ugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 12 tũthondeke mawatho, ũmwe wamo warĩ public participation law. Tũtirĩ twathondeka nĩ twaregire. Koguo Kenya ndĩrĩ watho wa public participation, right? Koguo tũhũthĩraga indo iria twĩtaga precedents. Jaji anatua cira gabere-inĩ akauga atĩa ũndũ wĩgiĩ public participation. Na nĩkĩo wonaga, yes, ĩtagwo wanaruona, anarũmenya. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩ, gakinya public participation wakire ugaga ta cira ũrĩa watuĩtwo wa ng'ania na ng'ania, tondũ ndarĩ na watho angĩriba, tondũ mbunge nĩ yaregire gũtũhe watho wa public participation. Na nĩkĩo ũronire mawakiri ma Gachagua rĩ, matira-attack the reasons, mara-attack threshold. Itikinyĩtie ithimi, itikinyĩtie ikĩro, na process ĩno ti ĩrĩa watho waugĩte ĩkwo. Nĩkĩo ũronire mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo marehire maugire mena andũ 200,000 arĩa maugĩte Gachagua ingatwo, akiuga kura cikĩtwo nĩ andũ 14,000,000. Andũ 200,000 ona ti zero. Na njĩra nguhĩ mũrauga gũtiarĩ public participation. Tondũ 200,000 harĩ 14,000,000 rĩ, what is that? It's very minimal. You can't make a decision based on that. Koguo macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩona. Now, the danger ya maũndũ maya nĩ atĩ cira wa impeachment, punishment yaguo Kenya nĩ very serious. Tondũ political career yaku ĩthiragĩra hau. Kwarĩka nĩ ũguo. Kwarĩka, ndũkahold public office ever. Ti mĩaka 10. It's ever. Ndo meciragia nĩ mĩaka 10. Na nĩkĩ tũtũire tuga rĩu mĩaka 10? Hapana, it's ever. Ti atĩ mĩaka 10 yathira ũcoke. Impeachment is for good. Ndũkahold public office. By the way, ũguo nĩ kuga nginya ndũngĩtuĩka party leader wa kĩama. Cira ũngĩenda Gachagua, you are validly impeached.
ndagĩrĩirwo gũkorwo nginya party leader wa DCP. Ndwagĩrĩirwo kũhold in public office na ndwagĩrĩirwo gũgetia gĩturwa nginya KMCA. Na njĩra nguhĩ twanina political career yaku na public service yaku hau. So repercussions citu nĩ so dire o atĩ ona ateti marĩkia no nginya tũthiĩ igoti-inĩ, tũrĩ igoti ũndũ ũyũ inyuĩ-rĩ mũrawona atĩa? Igoti ona rĩkĩendaga kwaga kwataki itũmi iria bunge yahetũkirie nacio tondũ nĩ independent-rĩ, nĩ mekũrora process tondũ interpretation ya watho nĩ wĩra wao na nĩo custodian ya watho, kuguo nĩ tao maũĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe. The other danger ya impeachment kana ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa na nĩ kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũrio-rĩ, president ĩrĩa ĩho ũmũthĩ-rĩ nĩ atĩ ndũngĩtuĩka impeached ũta exhausted process yothe ya igoti. But then nĩ gũkoretwo gũkĩũranio kĩũria na nĩkĩo thaa ici ũraigua andũ amwe makiuga Gachagua no arũgame na arĩa angĩ makauga ndangĩrũgama. Sorry nĩ gũtua mĩario, ndathiĩ ngĩthikagĩrĩria ngĩcokagia meciria na thutha. Thĩinĩ wa ceceni ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ-rĩ, Honorable Justice, Chief Justice Martha nĩaugire ũngĩtuĩrwo, nĩ tuge wĩrwo nĩ watuĩrwo kuohwo mĩaka 10, wamba kũingĩra thĩinĩ ũgĩka appeal. Nĩ tiguo? Na nĩ wacoka watwĩra atĩrĩrĩ atĩ harĩa Senate, harĩa Senate nĩho ũhoro wathirĩire rĩarĩ igoti, tondũ rĩarĩ igoti nĩkĩo acoketie cira riko agatwara cira ũyũ High Court. Tondũ Senate yarĩ igoti rĩa level ya magistrate. Koguo nĩ yarehe ũhoro ũyũ High Court. Tondũ rĩu akĩrĩ na all the legal, ta rĩu mũndũ ta Sonko tũkĩaria cira wake tondũ rĩu ũcio nĩ wĩkĩte atĩ. In fact agiririo kũrũgama Mombatha, Supreme Court yauga nĩ impeachirwo na kĩhoto. Auma hau akĩrũga Court of East Africa kana the East African Court. Rĩu haha nĩho ndĩrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ twĩ kũrĩa icagi kũrĩa gwitũ Mwĩmuto-rĩ, tũraikara tũkĩũranagia atĩrĩrĩ, rĩu mũthuri ti Rigathĩ no arũgame. Woni wakwa nĩ rĩrĩ na wakiri nĩ egũtũthereria. Chief Justice nĩ aririe, but mawakiri mametaga extrajudicial pronouncements, meaning nĩ mĩario ĩtanario in the setup ya igoti. Koguo ti watho, ni opinion ĩrĩa mũndũ angĩheana na kũnja, any opinion hũgũrũrũ-inĩ cia igoti. Angĩkorwo nĩ mekwenda Gachagua ndakarũgame tondũ president ĩrĩa ĩho nĩ atĩ ũta exhausted process ĩno yothe-rĩ, kũringana na watho-rĩ, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ atĩrĩrĩ, impeachment is a function of legislature. Yako impeach-rĩ, nĩkĩo jaji augire nĩ ta watuĩrwo ũrathiĩ kũgeria kũgarũra itua rĩtuĩtwo nĩ igoti. Ũguo wĩ mũhĩtia nginya rĩrĩa igoti rĩkauga ndũrĩ mũhĩtia, tondũ igoti rĩa mbere nĩ rĩa gũtuire guilty. Ngwĩciria bwana Kimani no ngwete hanini njuge atĩrĩrĩ, impeachment, well, thĩinĩ wa macira thĩinĩ wa Kenya na ũrĩa dispute isortagwo out, nĩ kũrĩ na mĩtaratara ya ũrĩa gũthiaga na mbere, tondũ gũtirĩ rũhonge ruothe rũhe watho, rũhe hinya nĩ watho wa gũtua ũndũ, rũtuaga in vain, ũkorĩrwo oro ũguo. Na koguo Senate ona ũguo yaikarire thĩ na ĩgĩtua as a Senate, whatever o ũrĩa mekire rĩarĩ itua rĩa Senate rĩrĩa rĩtĩkĩrĩtio nĩ watho. Koguo nĩ itua rĩrecognize nĩ watho, na itua rĩgũtuo watho ũrĩa ũhana nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ no ũnduĩrwo kuohwo mĩaka 10, njoke ndue thiĩ appeal, ĩyo ti kuga ndirasabu mĩaka yakwa, no nginya njoke igoti-inĩ njuge itua rĩrĩa rĩrũgamio. Ndikana nĩ ũranyita? Itua rĩrĩa rĩrũgamio, koguo igoti rĩarũgamia itua rĩu, nĩ nguma kũrĩa njirage ndĩ nja. No itua no nginya rĩambe rĩrũgamio. Ndikana nĩ ũranyita?
toria riu Waititu ekite ĩ ngeciriria rĩu rĩ Mheshimiwa Gachagua rĩrĩa atuĩrĩirwo rĩ nĩ ateng'erire nĩ athire igoti-inĩ na kũgeria kũrũgamia itua rĩa Senate rĩtige kũruta wĩra nginya cira uthire rĩu hĩndĩ ĩyo rĩrũgamĩtio ndarĩ handũ emũtuĩre koguo nĩ free kĩũria kĩrĩa kĩnene wagĩrĩirwo nĩ kũũria rĩ nĩ kana itua rĩu rĩa Senate he hĩndĩ ona ĩmwe rĩrĩ rĩarũgamio impeachment ĩkĩaga kũruta wĩra akĩrwo coka wabici thi na mbere rĩa mũcara to nĩ angĩrĩaga kĩ nĩ angĩrĩaga nginya mũcara nĩ angĩrĩaga nginya ngari ĩyo aretia na ĩrĩa ĩngĩ na ĩrĩa ĩngĩ so far itua rĩu ti rũgamie no rĩrathi na mbere rĩrĩ oho rĩ still stand ndũthiaga igoti-inĩ no kũiga rĩrũgamio no igoti rĩkoiga rĩtikũrũga kana ũgakĩrwo iga ciringi mirioni 5 rĩrũgamĩrĩre kĩ nĩgetha tũkũrũgamĩrie ũgakĩigĩra mbeca no rĩu tondũ ti rũgamie rĩ no rĩraruta wĩ na nĩkĩo so far ndĩraria ũhoro wa ihinda rĩrĩ ũrĩa kũhana ndangĩrũgama nginya itua rĩu rĩgeka atĩa rĩrĩa rĩgatuĩka overturned nĩ wanyita tondũ rĩtirĩ rĩarũgamio ona kũu gwathĩ igoti-inĩ rĩtirĩ rĩgeka atĩa rĩtirĩ rĩarũgamio nĩ kũririkana governors nĩ mokaga na rĩkarũgamio na akerwo acoke kĩ ũgĩthiaga na mbere rĩtarĩ rĩa confirm no rĩtarĩ rĩarũgamio ndũrĩ hĩndĩ ũngĩka atĩa rĩu so far ndireciria no arũgame ihinda kwa ihinda rĩrĩ no kũngĩthiĩ igoti rĩkĩ overturn rĩa overturn nĩ akarũgama no so far ndangĩka atĩa so far ndangĩrũgama na igoti nĩ gũthathara kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa igoti rĩrarora tondũ mawatho makorwo rĩrĩa kuona gũgĩtuo cira ũtuagwo na maita merĩ procedure ĩtagwo procedural law tondũ o ũndũ nĩ mũtarĩrie mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ingĩtuĩka njenga ndamũtuĩrĩire mbere ya kũmũria ciũria nĩ ndarũgama kĩ ndarũga procedure koguo cira ũcio ũgathira nona ĩyo nĩ procedural law tondũ law ya procedure nĩ yugĩte o ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkinyithio ikinya gwa iki nĩgetha kĩhoto kĩoneke tondũ tugaga kĩhoto to gwĩkĩka tu gwika no nginya tuone gĩgĩkĩka no nginya andũ mone na nĩkĩo ona ũngĩthiĩ igoti-inĩ ndũngĩingatwo nĩgetha ũthiĩ ũtuĩke part ya kuona kĩhoto gĩgĩka atĩa ona rĩu ĩyo procedure ĩho na rĩrĩa ũkuma igoti rĩrĩ ũgathiĩ igoti rĩu rĩngĩ he kĩrĩa ũthiaga gũtwara tondũ ndũngĩtuĩka atĩ cira ndũgathira nĩ harĩ watho wa kuga atĩ maũndũ mothe no nginya magathira cira no nginya ũgeka atĩa ngona nginya cira no nginya ũgathira koguo ndũngiuga atĩ ume kwa chief magistrate ũthiĩ high court ũcokere oro ũrĩa he kĩrĩa ũgatwara kũrĩa filter tondũ ũrĩa nĩ mũhe gĩtĩo na wĩra ũrĩa aruta ona senate no he gĩtĩo na wĩra ũrĩa aruta koguo thĩinĩ wa cira mũndũ ndathiaga gũtwara substantive law wĩira ũrĩa warĩ naguo kũrĩa wĩte andũ marute wĩira ũtwaraga oro mabuku marĩa mekire atĩa o mabuku no motwaraga rĩu naguo senate rĩu tũtietereire gũkũ cira-inĩ tũtietereire mũkuthe atagwo mũtuse tũtietereire mũtuse athiĩ arute cira kũ no mĩario ĩrĩa aririe nekĩre kondwo rĩ no iroywo nĩwe ĩgũthiĩ gwĩka atĩa nĩwe ĩgũthiĩ kũrĩa kũruta wĩra na kĩrĩa gĩkũrorwo mũno ti kũ doubt senate tondũ ũrĩa ngwĩria honge cia iria irutaga wĩra cia wa watho nĩ iheanĩte gĩtĩo ũrĩa watuire nĩ ngĩhete gĩtĩ rĩu koguo kĩrĩa gĩkũrorwo mũno makĩria kũrĩa thĩinĩ wa igoti ti maũndũ mau maingĩ ma woigire warumanire wekire nĩ procedure ĩyo nĩ yarũmĩrĩirwo gwakwo kwĩrĩtwo agĩrĩirwo nĩ gũcirithio na thikũ 7 rĩ thikũ 7 nĩ ciathirire nĩũkana wanyita nĩ aheirwo kamweke ga kwĩyaria nĩwanyita nĩ ahoete kamweke akĩimwo rĩu ĩyo nĩyo kĩ ĩyo nĩyo procedure nakuo ti kuga atĩ gũgũthiĩ gũgũtwarwo ũira ũrĩa atĩ nĩ aroigire na gũgũkĩa matũga gĩa kĩũno ĩyo hatirĩ kuo nĩ procedure ĩkuga na itua rĩake ndireciria rĩrĩ rĩarũgamio nĩ igoti rĩa kũ-impeachwo ndĩrarũgama na koguo rĩu hau bwana Kimani aroiga atĩ nginya ka exhaust already so far tiroga
tirugamie tirugamie But then no wega Mike ndurie atiriri. nä ndoka kenjukeo kä nä ndoka hau mwanake å ĩmwe na å rä a å ngä å ranjä no nginagia agä na kä menyithia kä a wonjoria koguo må he ndagä kä mwe tu njikä rie tå coke kainda Auga no nginya tũthiĩ thoko.